Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayo na imwe kwa mweri gutware ngina kuria mwena-ine wa Kameme FM kuri macambiki othe a Kameme FM na hacoge gibindi kia mundu wikaine ta Baby Tops cangamuka akiria gikirehagwo ni mundu wikaine ta Baby Tops o hamwe na gathe gakiwikaine ta Kihenjo original kana mbembe ya manjangwari makiri na Kieha kinene na ni thutha wa gukorwo ati muthe Kihenjo ndagikoretwo mitambo-ini thiku cigana ona uguo hituku ririkana mwaka uyu wothe mundu ugwitwo Kihenjo ni tata igwikanite kuria thiini wa Kameme FM. Ndeto cia muhuhu ri cigagikiuga atiriri ati kwahota gukorwo muthe Kihenjo ri ni ekire kindu gitagwo resigning kana ni agikorwo agikuita Kameme FM. No ru kiuria kinene kiria gikiri kuo ri thutha wake gukorwo ni akuiti kuria gwa Kameme FM agikorwo ni gukuita agikuitire ri agikorirwo agithie ku andu magagikiuga atiriri ndeto cia muhuhu ati Kihenjo mwenyewe ri ahota gukorwo araingirire kuria kwa Royal Media kana aragitahwo ni andu a kuria Kayo FM ni ndeto ite agikoretwo cikiritwo mukonde tondu Kihenjo we mwene na gikoretwo akiaria no ni tugithie na mbere gugikorwo tugifuatirira story no tugimenye mundu ugwitwo Kihenjo original agikorirwo agithie nako kana tugitengereta kuria kwa mundu uikereta Simon Kibe tugikiuria atiriri Kihenjo witu wathire kucoka mucii ni tondu macambiki aku no kurira maragikorwo makirira guko ni kwa Kikuyu Star TV ngina kahinda kangi reke tugethe Kihenjo.